Mbere gũthoma riboti ya BBI, akiuga riboti ya BBI ĩrĩ na mawega maingĩ ma kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ na kuga gacĩrithĩtie kana nĩ yarĩrĩirie ũrĩa thayũ ũngĩhota gũkũgacĩra na Akenya matũre maikaranĩtie na ũrũmwe. Koinange nĩ augĩte kũrĩ andũ arĩa mathiĩ na mbere kũhaka BBI ndoro na akoria Akenya metheme andũ a mũhĩrĩga ũcio. Niĩ ndĩ mũtongoria na twĩ hamwe na atongoria arĩa angĩ tũrarutithania wĩra nĩguo tũteithie president na tũteithie atongoria othe arĩa manyitanĩire ũhoro wa BBI. Nĩ tũthondekete mĩbango ya gũkorwo andũ arĩa marathomithania BBI ũrĩa yagĩrĩirwo kũmenywo. No mũno mũno tũrĩ atongoria tũroria o mũkenya o mũkenya agethomera BBI na njĩra yake nĩguo amenye na ahote kũmĩkĩra ngoro-inĩ yake nĩguo amenye BBI nĩyo ũmũthĩ na rũciũ na matukũ ma thutha-inĩ. Na ithuĩ tũrĩ atongoria Tũtikwenda kũhinyĩrĩria BBI kũrĩ andũ, tũtikwenda marakare. Nĩ tũkwenda tũmatware kahora kahora nĩguo mamenye. Tondũ BBI ũrĩa ĩhana no ta gũthiĩ kuha mũirĩtu na no mũhaka ĩtwarwo kahora-ĩ, nĩguo ahote kũmĩenda na acoke gwĩtĩkĩra na tũtwarane hamwe. Na no nyende kuga niĩ tondũ ndĩ mũkristiano, ibuku rĩa Mwathani thĩinĩ wa Amos rĩroiga, Andũ mangĩaranĩria maiguithanie nĩ magĩaga thabarĩ njega. Na nĩkĩo tũrenda kwaranĩria na andũ othe a Kenya ũhoro wa BBI nĩguo tũthiĩ thabarĩ ĩmwe. Na njoke njuge ithuothe nĩ tũĩ mũndũ wa Ngai angĩaga kũigua nĩ kũra oraga. Reke tũthome BBI nĩguo tũtikae kũra tondũ nĩ twathomirio nĩ mũndũ ũngĩ na mũndũ okire gwĩka atĩa? Gwĩka ũndũ ũngĩ. Na tũke tũririkane atĩ nake caitani okaga kũiya na kũhenania na gũtũnina kũnina andũ aitũ. Rĩu no mũhaka tũgerie mũno mũno tũthikĩrĩrie na rĩu ithuĩ tũrĩ ateti nĩ tũgeria othe tũhote kuona andũ nginya kũrĩa macinani nginya kũrĩa kũraya kana nĩ Lamu kana wĩ Kwale kana wĩ mwena wa Cumarĩ wahota gũthoma BBI ũmenye ũrĩa tũroiga tondũ BBI nĩ tũĩ na njĩra nyingĩ mũno na harĩa hihi tũrakinyĩte bũrũri wa Kenya ũtaracenjetie cenjia tondũ rĩu BBI nĩ ĩgũcoka kũrehe thayũ ithurano ciathira andũ maikaraga me kĩndũ kĩmwe na tũgathiaga twĩ kĩndũ kĩmwe na haro iria tũragĩa nacio twehere na tũmenye atĩ Andũ marateaga indo ciao ona andũ arĩa mendagia kũrĩa street inĩ cia Nairobi. Indo ikaiywo nĩ andũ makĩhũrana na mahiga. Rĩu tũrenda kũgĩe na thayũ. Andũ maikarage marĩ andũ mena thayũ bũrũri. Ithurano ciathira makambĩrĩria hau magathiĩ marutĩte wĩra nginya gĩthurano. Niĩ hakwa Koinange no nyende matukũ ma thutha-inĩ. Na thutha kũrehera rĩu marĩa mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ndĩrenda rĩu tũnyitanĩre na Ken Maina ana andũ makĩrĩtie mũthenya wa ira thutha wa kwandwo mbuci cigana ũna na mũndũ ũgwĩtwo Ibra producer witũ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Paulo na mũndũ ũgwĩtwo Jose cia Mani nĩ ahota ũgakĩona ĩkorwo ĩhana mũthũthi mũkuũ na Chelsea nĩ maragĩkire ũndũ mũthenya wa ira ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa nĩ magũthakaga na timu ĩgwĩtwo Mĩthige kana Wolves. Ken Maina rĩu arĩnjĩra gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũraya na Kenya.